Elia ngwire. Ame turorete kiria. Turorete igino ngina ame turathi kuona mwana kira ndamwiraga. Wa karuga. Turathie ndina kinie. Ngai ni mukandugamirira. Atiriri. Mundu wi borithi. Na tuturite na nyina akwa hama. Aciari igwaga igwaga. Riu ri. Igwaga ithe tondu ari. Moisia yari. Tigukua maundu no ndia gutari. Reki ndimwire. Taru no ciare mwana ngucunire. Wonage maundu na ndukanjani. Reki ndimwire atumia. Reki ndimwire aciari tondu muri aciari ndimwitia aciari. Na mutiri aciari akwa. Nuona thino. Rekora ndio gituturumaga. Tathikiriria. Twarangiaga tutheca. Tathikiriria gacaru. Nuona thino. Aciari mekwenda memenyerere muno. Na ndukana ciage mwana uga gete wangania huana. Atari na tuwe ndiratima gacaru. Wari ona ngoba. No ni arago. Na ngoba cia toro. Wakarugari. Ithe nduramenya mwanake murio wake ari mundu wina mbeca piu. Na mundu akigiora atakamenyerera. Akigiora atana muborithi. Mwanake ucio akaruga. Thikiri ndeto ni irituhaga. Na maiko mari urata wa haha urata uri ukoragwo huana no. Muthigari muragi ukira na thigari na njigwa kwiragwo atiriri ati nginya ndamati makagio nginya ni andu wao. Muborithire murata. Bari murata. Muborithire manyuaga muma kuria angikorwo kihia no egukuhura kana gwikuikia fingu. Riu ri muri akaruga ri. No akiririkana nyanya. No arikana hiki wake. Mutumia ucio enwe mwanake ucio ahikire mutumia. Tigaru andu itorarekeinaina. Itorarekeinaina. Kairetu gataye nginya karema haha uguo ri. Kairetu kahuana gakanyanya. Igwa nyanya ria iganjo. Kamurenge. No akiona muiretu ucio gichokoleti kiurangi wa mbeca. Kamurenge gaca. Agacoka akahiuririo neti ya hoiti. No kahana kanyama kangire ndo ngithi waje kwenyura okiriaga. Kindu ngire ya ngima. Ndagira research. Karia na toothpick. Ru murata we wake magitura nake. Handu guthirwo. Na maberie kwa jahane muni. Urata ungitari mwega. Magithia hane muni. Ndakamutiga. Ndakamutiga magithia uguo. Hakinye handu muri wa karuga atari kuo ri. Murata no aracera. Muthigari uyu. Ate ha mundu ndari kuo athire ri aca athire no nguka haha ngikimugeithagia. Na tondu ndakire kwira ni wangeithia ndugithie. Atakire we. Airetu ri agoka ndio hiyo soda. Takio mayai. Ndio mayai. Kale yako elinga. Ona bwana yangu anapiga. Kai usimwambie niko hapa. Ungekaigwa kwaja mundu agucera gwaku. Na ni murata wa muthuri. Wewe. Muthuri wa hore thimo. Amwirage ati mwire umwe ndukamwende haha. Umenya hau hatiri no rata. Hatiri utheri. Na tora ruto turahikio tutu. Twabara tutaraga ciana citu. Igakihiyo uko wapi? Niko huku tu kwa nyumba. Kuna nani? Sina mtu. Nakaa tu na watch TV. Naingia kwa WhatsApp online technology. Ogua. Onija agoka. Ndio akimukora akinimekumisi nilikuwa napitia hapa. Riu agakira mwana. Ndakwaria kuri hindi okaga. Ndekuga na ni erega. Riu ni erega. Kumbe riu gwathire akirigwa atiriri. Mutumia uyu ngimunyita atia. O beste ini uguo na ndukanete kimurata muno ri athire kimucomorera thimu. Imwe ino thimu. Nduhuthire thimu njega. Ni akire ni thirikari niki kuratwara. Mani. Kirio thimu. Hene njue murata wako ni njue ndungijikirima. We kumbe. Ugithie uguo mwanake arogotirwo gwake ta kindu kirakua. Ni thirikari. Kiro kuja hapa we muaji. We nuuragania neno ni thimu yari yang'ania. Muragani uyu. Ngai ndidanyita. Muragani. Koguo ni thimu oheire. Uguo. Juju. Ira iragwo atiriri. Rombari with the Florence. Niwe yo. Anyitirwo gwa stroke 2. Murder case. Ya kuraga. Mani slota ni guthinja. Akigathikwo miaka nengi miaka 70. Mugwanja. Kaba matangi ake kaba mangia muragirio no hiki ni mwithe. Ni akorera kou. Kumbe idea ya mundu uyu ni mwanake oikio hau. Munde guku. Ere mundu. Kihiko giathira uguo. Uhoro wathira.
riu ni mutuire niguo ndiroria nie ndagiciria ati ekinya Ndeigua arathamio eno agathamio eno riu niguo tugathi kumuona ku ati indaciria nikuo aracokirio nikuo tugathii sabi tuma kanitha ni basiri niguo na mbia oko ni uguo ithu twahoya thina iguru na ndaikwira reke ngikuire ucio tukumuhoera nie ndi muhoi ucio ni nguhoera mimi tapiga magoti ekurekio kiri akarekio kiri githathi no yo athinikane we no athinikane ekamuratha kana siro garurukano atiriri kai Psalms 35 irauga ate irauga atiriri mwathani reke thu ciakwa ri itendererwo ni njira ciao na igetha nduma tekira kiratu kiu fayo kiatu ucio na matakire no tiganu no ria na wakabura niyo na ngwenda kumwira ina nyambura weka atia wa rugongo ithe nderigite murio gwika ati gukorwo na uthoni alafu murio wakabura nyina wa kabura ri nyina wa kabura murio wa wa rugongo tio wa ndiroketwo thoni ithe gutire ngari yoreire kuu ngari ikiurira we gwoko thoni ni kwe ngari yorire yau ndakwa thino ina maundu moru nie ndwe ndiarekirie thoni ndainukie ndai na ageni nie ndiarekirie he ngari yaheanitwo torongi he icembe ta riri rucio ta ruru toga iheanaga ngari ta ikonia kana riu ri turikiripirwo muce ni tukurikia alafu ndu ndwa noise making riu ri maundu mama maratita marathi kuhutania itonga cihanaga ngari to atuheanaga ithanwa niguo kana theci ati rucio weku gutire ngwendaga macini no cio ni macini ya kwenja nderu na ni ngari ni murenga kwanza makiheana ona na ciao ri titura twitu tukurumaga uguo cio mabeicaga maita meri uguo thiaga ota king'ang'i maheanaga ngai ni tore utangiona thina ngiruma gatheri ngundi ya githeri ngari arafu murata we wa mundu ucio wa kaburari akiheana ngari matigo kiheana ngari nyingi wa gwikua na yake wa gukua niki mutumia uwe guoya ndahi ni nguku ni ndwi karugarugi iko ni kimbu kana nyoka ndungikire runguruo riri arafu atiriri ngari ni kurire ngari na ngari ino kumbe yari yake ya murata ngai riu we murata amuhete ngari nake akanengera murata ungi amukuire arata to gukira ngari maguta na bata ukimenyerere oguo ngari ukite thoni ri ya ora na ni yakinya thoni guku ni andu no kuruhia no ngemi na andu na ngari ende na kinya ngari ikinyire na rumwe hama-ini atiri kai twakinya magongona-ini tutindanagirira na ngari ringi ngari no kimekia muko kagure ta thimu ngari withiire hura thimu murata ngari ri ni urire hindu arahurirwo thimu akainaina arigwo nguga ati ngari ni mwana nigetha yure ndohorere mai na gicanjama gutiahekaga uhoro ku no riri andu ona ndiracokire kumenya thutha andu tutiamenyire kwathira ate gichako chini kana no wina ngari ng'ani eku ngari ni ndimitigire haha ngari yendagwo nginya muhuko ngari yendagwo nginya nyumba thiini ni tondu atiriri mundu akinyaga makinya atiriri kiriti handi mitigire giti handi mitigire unenda ndanjira ngari nake ora mwene ngari ra mukinyithia indi kwirie bai tha mugwanja cio tuko korwo uthambeirie ngari ono kandehera niki gugiikaririe uguo niguo ndirenda gugutariria wandariria ki reka muico niguo athire kiroko riu akiinainaga ndiraremirwo kwirira thimu-ini ngari ni irori ati ngari irora ngari ni ngairu ngari ni irairwo uguthia ati nie ndio uguo nitakuga ati arehe ngari yakwa o Kenya TV toa ngari ya ngwa maununu ingine reke kugagae na ni kuramenya ka muici reke kugagae muici na ndira atiriri service yumo mubuko tondu ngari thiri ati nie ndio ngari ya irwa kire na safi moko ai we ke twarithirio na muringa riu ri ngari ni mwani wa mwanake ni ikio thiini erwo riu ri no urihire urehe kana unjirire kindu muigana wa ngari iriku ino na tiga kani ni macini reke ng'ang'ane reke athaithia arata reke athaithia andu ao mbeca ciraigana
no nake ruo ruria raumire na ruo imagine umete kuracia ugoka ninge gukomba kiu ni kiundu aracanurwo ni muhiki ni muratawe arerwe koguo ukothie hana umenye muici no tondu riri nikumenya na wamenya ri umunyitithie acokie ki ngari niguo arekire arathi gwa taramu amaundu mathi arataramwo araugire ngwenda eyumbure mwene na njira iriku muici kurehe ngari kurehe ngari haria ndi anjetinde kinjetha nayo nginya andehere ngari haria eri murehi ngari ni mwene ngari asa murehi ngari ni mwene ngari niwe muici agitanirwo agiikio borithi akiurio ni mwathi kana cira wahanaga uno taruta uira ni ndatumire my brother na imundu ingi igire cia nago ko ekumugombo niki na ni muratawe ngimuthukuma ndona nginya uiru uria naguo ona ndangimutwara uthoni aramwe ndangioneka atiriri mwathani Israeli ni tongiorekire atiriri mundu ni ahithagire thikiriria hithaga tunyamu tumwe we hithagira maundu na ni murata warigio na ndikwenda ona mundu agiguikia kirima ri ona matimakaga niguo muiritu wa my sister ri kuria hikite ri sister yaku kuria hikite mwari wa your sister kuria hikite ri murio wa kou ri arari mundu gitonga kinene muno right riu ri muthenya umwe ri muthenya umwe ri ni ndu urauga we muthenya umwe ri mwanake ucio ri na nä igua ena mabeca maingi biå å cio rä brother å cio å ikä kairä tu ga my sister nä må ndå wena indo må thenya å mwe rä akorire kä imba kä a må ndå hake må rango-inä ngäti-inä kana må rango-inä na nginya ona å rä a kä ingä rire må rango-inä ngäti-inä ndomenyeka må ndå rä atinangä tio gå kwa gatinangio kå guoko gwä kando kå gå rå gwä kando ndikananyita gwitana ri ndeto itarakimenyeka ri ni gukiuga ati tiwe na ugikauga tiwe kie ti miaka ni ukuire mwanake ucio riwe na miaka iyo ena miaka iyo ate ena miaka iyo rumande ndu arehete mu kiibari mwana uriyo nduthikiririe ori uri aciari ma mwanake uyu woragitwo ri ni mukabira ate mwanake uyu mutinangie ni mukabira aciari onake riu ri aciari makiturwo ni mwana ucio gwika atia gukua riu ri matiagika matambiko mao kiuga riu ri makioya mwana wao kana makamenya mwana wao kiriikia mwana wao ni mareke ngwire kumbe mwanake okite kwa neighbor ngai riu ta mwanake oke kwa neighbor neighbor ri imenye ena mbeca nyingi imenye o ne gucuna tugucuna na tondu twamucuna ni ekuga na ni ekumenya ri what are we going to do ni kuraga giki gitonga giitura gitiaga ri oya gwirwo ni murigo gwirwo ni murigo mundu ugikwireire gwaku ri to ugitwirire ni ugutwira ni ugutuhe horo mwanake ucio aretwarire kwa borithi auga ithuĩ nĩ itũragire mwana ngai ngoma kwĩyaria twoire 200,000 arĩ na mũhuko moraga 200,000 mwana tũgĩka macenjanirie ũguo kĩrĩa rumande uma na ni nyingire no no arĩ mambire kũherithia ũyũ matanjĩra imagine bila sababu ni akenya rĩu menya atĩrĩrĩ agũtuĩrwo na nginya kĩoho na mahitia nginya makunyitithio ri utari exactly hiyo zizo zinaandamana ucio nĩ gũtwĩra nginya kĩoho kĩa nja hapa kwa hapa kĩa nja kĩa ndũ ya ndakamba tikiega
Kia nginya agakua ndethi. Thiini Ayo thiini aikarage oku. Atale otali. ciakire gwika ati Ni wona ti theroma wi muoyo gutire maundu matangigukora. Keimba gwaku. reke ngikwira tige ni andu mathakaga niwona andu makogonyaga maundu umenye muthenya waku nduri urakinya Exactly. atemu siku yako ijafika hata kidogo Na muthenya waku wakinya Nyita ni ugoya njura. moko iguru.